Thirikari ikoretwo igikinyaniria mutaratara mweru wa mathomo guku bururi-ini, mutaratara uria ukoretwo ukigathiririo na njira nene ni aciari amu ni urakũrana taranda na iheo cia ciana. Andu matira understand wega ni tracks iriku cia available iria ciana iguthura na ni cukuru iriku ira offer these tracks. Riu ni kwina those gaps andu matire mara understand wega, no ni ndirona ni kurambiriria mitaratara ya guthomithia arutani. No aciari amwe maugite matire marataukirwo wega ciegie mutaratara uyu. Seneta wa Guthukio Veronica Maina akiuga he bata ministry ya githomo gutheremia na gutariria ndeto igie mutaratara uyu niguo taukwo ni aciari hamwe na anyiti itemi. Ingiuria ministry ya githomo na munene wa githomo ucio ni waziri wa githomo ateithie aciari na disseminate kuri training of trainers nigetha aciari mahote kunyita githomo giki kirathia atia. No nyambe also congratulate aciari ndimahe kunguli tondu muciari wa Kenya ekite wega muno ni guthoma na ihenya tondu tumite 844 taumire kira gia CPE tugiuka 844 tukiuma 844 turoka curriculum based CBC turacoka turoka uhoro wa CBE na transition niyo ri mutikamithura muno githomo ri point purpose ya githoma ni mundu athome na elewe. Maritie wadi-ini ya Gituge riria gikundi kioikaine ta GDI gitabanĩtie woko ya kũngania mbeca cia kũrĩhĩra bithi arutwo a secondary itiganĩte iria aciari ao matakoretwo na ũhoti wa kũmathomithia. Na kuma 2013 kahinda-inĩ gaka nĩ tũthomithitie ciana nyingĩ mũno, nĩ tuhotete kũraise almost 6 million shillings iria tuhotete kũrĩha macukuru different schools, na hena ciana rĩu ciĩ cukuru turethera mbeca ciacio nigetha tuhote kũraise mbeca iria itigarĩte tumarĩhĩre the coming term. Andu a wendi mwega no moritio kunyita itemi gutigirira gutire mwana waga gukinyaniria iroto ciake ni kwaga githomo. Giki ni kiheo tuhetwo ni Ngai gia kwirutira na no njurio mundu wothe wina uhoti uria kwituikaga ati wina uhoti wagirwo ni uteithio uria ungi utari na uhoti, na niguo tuhote kujenga Kenya itu turi ithuothe. Next year, this financial year, ndahe basa roto tukwe another 3 million ngiyetekiria uguo no uguo gwika nigetha mwana wothe wi Gituge one kindu. Ngiribotera Inooro TV kuma Gituge Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.